I'm no longer married nĩ kabathayo. Ndeto cia kũmakania na iria cia hahũra namba nene ya Kenya arĩa nĩ macambĩki ma Njeri wa Muigai rĩu nĩ cimenyekanĩte thutha wa mũtumia wa mbere wa mũini Mũigai wa Njoroge kumbũrania ndeto itaroĩkaine ciĩgiĩ kĩhiko gĩake thutha wa matukũ maingĩ marĩa akoretwo akĩhũrĩrwo ndebe nĩ ahũthĩri a nenda nĩ kwĩyũmia kĩhiko-inĩ gĩake na kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Nyakiambi na kuonania good example atĩ polygamous marriage kanũ wako na thengia wa gĩkundi kĩmwe kĩa mafans make gũthing'ĩrĩria akorwo akĩeheria kũrũmĩrĩra matharaũ marĩa akoretwo akĩonio gũkũ nenda-inĩ harĩa ndeto cia njatũkano gatagatĩ gake na Nyakiambũri Queen Stacy ciahithũririo rita rĩa mbere mwaka-inĩ mũthiru na gũtirarĩ na any possibility cia kuonania Njeri was not comfortable na kĩhiko gĩake kuona mũini Mũigai wa Njoroge nĩ akoretwo akĩaria kĩng'ang'a-inĩ agĩcokeria Njeri ngatho nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkĩria mbararie mathagu make na kwararamia famĩlĩ yao ho agĩkenerera Njeri nĩ ũndũ wa kũramata thayũ gatagatĩ kao ta atumia erĩ a mũthuri ũmwe even gũkorwo makĩ-attend event me hamwe for setting a good example of a happy polygamous marriage. Na rĩu ndeto cia magegania nĩ ciyumĩrĩtie thutha wa Njeri kumbũrania ndeto cia kũmakania akiuga atĩ ndarĩ kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩrĩ I'm no longer married. Icio arĩ ciugo iria Njeri arekereria live SSN-inĩ ya radio ya Kameme FM tabarĩra ya Njorua ya Kothi akĩaranĩria na mũmemerekia Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top rũgano rũrĩa ruma part 2 ya harĩa Njeri atigĩrĩire kiumia kĩhũtũku na Njeri augĩte nĩ ageretie o ũrĩa wothe angĩhota gũthara kĩhiko gĩake no akĩremwo harĩa Njeri ndanakorwo akĩumbũra matiganire na Mũigai wa Njoroge no augire akoretwo baba mwega kũrĩ ciana ciao 4 akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũtihĩtie ngoro yake kuona tiguo warĩ muoroto wake kuma rĩrĩa ambĩrĩirie mũciĩ wake. Nĩ twatindĩkanire mũno na tũkĩona tikenti wake nĩ karaigua kũrĩra no anjia wana no nginya rĩu twambe tũndiruna ti maũndũ ma rĩu ma gũkenererwo bebeti nake nĩ ũngĩ rĩu nĩ rĩu experience ĩrĩa moete rĩu nonani nĩ kaine rĩu na githĩ ndugaga atĩ nĩ wathikagĩrĩrio nĩ acio akũrakũrũ rĩu onani ndĩ mũnini waku rĩu nĩ ũgũthikĩrĩria ũrogeria gũthũkia makeup ĩyo na nĩ ũramenya tũrathiĩ tũgĩre mwana nawe ndĩrakũmĩrĩria ũgerie gũtatia rĩithori. No, it's sad because we have tried, we have fought, we have nĩtũrũĩire kĩhiko kĩu gitũ mũno na gũkorwo tũtiamĩkire, it doesn't feel good. Broke your heart? Yeah, it broke my heart.